na mahoya o mundu rita riake to niwe mathina maria makurehire ngatho ciaku ni ucioi na ni ngutongoria hau hangi ni tuthi na mbere na ndugetigire ucio muriganitie nake itikira kwaraniria na Jehova Ngai waku tondu ari haha hakuhi nawe na ni agukwariria na ni agucemania na mabataro maku awathe-ino ari to riaku itheru twakire kimbere yaku muthamaki mwena hinya wothe tugiguthathaia tugigutia tugigukumia twamenya wega gukomana kwarahuka muthamaki mwena hinya wothe kuoya hinya waku na uhoti waku Ngai tugagucokeria ngatho ni undu wa muthenya uyu mwega watuhe muthenya wa umuthi wina thayo na gikeno gwaku Murungu mwena hinya wothe wina riera riega Ngai ni twagucokeria ngatho na twakunenehia Murungu kihoti wa Jakubu ni wega Ngai ni undu wa kiheo kia muoyo ni wega Ngai ni undu wa gutuikaria na tugutukinya giikaro giki mwathani ni wega Ngai ni undu wa gutucamithania thiini wa giikaro giki nigetha tuguthathaia tugukumia tugugoce mwathani urogitikira gucemania na meririria maitu mwathani o mundu rita riake Ngai urotwikaga gucemania na mathina maitu o mundu rita riake mukihoti wa Jakubu urotwikaga gucemania na mirimu iria yothe turwarite thiini wa miri itu mwathani kana tukarwaria Jehova witikire gutuhoneria andu aitu witikire gutwambarariria o Ngai thiini wa rito riaku itheru na ria Murungu Jesu Kristo tugetekia kuna mahinda na mathanga maya Ngai ni ugwitikira Baba kwambararia ngoro citu iria cinamite mwathani ni ugwitikira gucemania na ngatho citu iria thiini wa ngoro citu mwathani na eka uguo no tugukumia rita riaku na tukugoce Jehova Ngai uturaga tene na tene ni twagucokeria ngatho na twakunenehia Murungu mwene hinya wothe tukaririkana mwathani ciana citu mwathani Baba turacineana moko-ini maku mwathani toria kiugo giaku kiugite turathimithagia ciana citu moko-ini maku ni twacirehe moko-ini maku Baba utikira guciambararia na gucirathima Ngai na Baba kuria marataho ni uria moru mucukani mwathani urotwika wa kumehe kaba kuma muci wa matune Ngai amarigicirie Baba na kaba yaku Jehova na nigetha makitwaro njira iria itagiriire mwathani ukamahe thamiri ya gutigiria mathiko mwathani tukarehe nginya aya nini marenda gucemania na kwandamana Ngai urotekera gucemania na ngoro ciao mwathani urotekera gwikira meciria mao na roho ciao mwathani thayo na nigetha mona mundu akihitia mwathani akamukania metekera gugucuthiriria we wiki mwathani tonu uri na kigo kia muico iguru riao Jehova ni ciana nini mwathani itikira kuikaranagia nao mahinda-ini me mothe itikira kwaraniria nao Murungu mwene hinya wothe na eka uguo ngumo na ugoci na riri ni ciaku Ngai tugagucokeria ngatho tondu ni ukuika uguo Ngai tugagucokeria ngatho tondu ni ukuhoreria meciria mao tugagucokeria ngatho tondu ni ukumonia njira ona ni uri mamurikagira maguru mao mwathani na nigetha matige guthii kuria gutari kwega Jehova na nigetha makwiririria we wiki Ngai tondu hari we Baba hari umithio Jehova na metikio guo Ngai ngumo na ugoci na riri no ciaku itwagucokeria ngatho Ngai nganeana aciari ao mwathani moko-ini maku nganeana tucucu twa moko-ini maku mwathani uromarathima no meke wega Ngai na wikira kindu thiini wa tunua twitu mwathani na nigetha ria tukwariria ciana icio mwathani igatuigua Jehova ni twagiguteana twagukumia Ngai tukineana bururi uyu moko-ini maku mwathani urotekera kuuhe thayo ria umanite na kuri we Baba tikira gucemania na president na munini wake Ngai uromonekanira njira-ini ciothe Ngai uromohe ugi uria umanite na kuria Murungu mwene hinya wothe na nigetha matongorie bururi waku andu aku Ngai matongoragie kuringana na kwenda gwaku Baba tukanareke matutongorie na mundu mwathani no reke matutongorie na undu wa kuma na kuri we Jehova ni wega Baba ni wega muthamaki Ngai tukiririkana kanitha waku mutheru Ngai kuria guothe Baba winamiriirio Ngai ukigoco no gikumio Jehova urotwika wa kuharurukiria kanitha ciaku ciothe mwathani aria marakuhoya na manaroho Ngai makiria tukineana kanitha uyu waku wa Karatina Ngai cuthiriria wona kuria umite na haria tukinyite mwathani urocemania na athuri a kanitha mwathani urocemania Baba na mutungatiri witu Ngai kuwira uria marirutaga mwathani itikagira kumarathima mahinda-ini mothe marathimagira family ciao mwathani o hamwe na timu yao Ngai
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru na rĩa mũrũguo Jesu Kristo, makiumagara na magĩcoka Ngai gĩaga hamwe nao Mwathani, makĩgĩa na maũndũ marĩa marĩendaga gwĩka, reke mekage marongoretie kiugo gĩaku na wega waku Ngai, na makĩria Baba maheage muoyo wa tene na tene, nĩgetha maikarage macanjamũkĩte ngoro ciao, nĩ ũndũ Roho waku Mũtheru nĩ ũrĩkoragwo hamwe nao Ngai. Kĩririkana ikundi ciothe Mwathani cia kanitha, o ciothe Baba nĩ ndacineana moko-inĩ maku, mahe hinya wa gũgũtongoragia mahinda-inĩ me mothe. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Mũthamaki, tũkĩneana service ya rũcinĩ rwa ũmũthĩ moko-inĩ maku, ũndũ wothe ũgwĩkwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai, korwo hamwe na ithuĩ Jehova, gũkĩinwo gũkĩhunjio Mwathani, ona ũndũ wothe Baba korwo hamwe na ithuĩ, twakĩrekereria harĩ we Baba, tũkĩmenya maũndũ mothe nĩ maingĩ tũngĩkwĩra, no nĩ ũgũtũhingĩria kũringana na twagũthaitha, na kũringana na ũrĩa ũĩ tũrerirĩria, ĩtĩkĩra gũcemania na mabataro maitũ mothe, na nĩ wega-inĩ waku na mũrũguo Jesu twahona twacokia ngatho. Ithe itũ ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ ĩkaga gũkũ thĩ, o ta ũrĩa ĩkaga kũu igũrũ. Tũhe mũthĩri citũ cia ũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ, ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra matũhĩtie, na ndũgatũtware magerio-inĩ, na ũkũhonokia tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Nĩ ihinda rĩngĩ tũgũthiĩ presentations, na tũkwambĩrĩrio nĩ church choir, then Ann Luisa. Church choir, karibu. Majaribuni kama moto unaochoma imani yangu, Bwana naomba unisaidie. Vumilia roho yangu, majaribuni kama moto unaochoma imani yangu, Bwana naomba unisaidie. Siku za mwisho ni nyakati hizi, wenye imani wamewekwa kando, imani yao itaribiwe. Bwana naomba unisaidie. Vumilia roho yangu,
naomba unisaidie. Shetani naye amekazana kuharibu tuliojenga, lakini Bwana tunakuomba, fanya hima utusaidie. Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto unaochoma imani yangu. Bwana naomba unisaidie. Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto unaochoma imani yangu. Bwana naomba unisaidie. Shetani kwa heri, ndani yangu niwe salama. Yesu nifishe nisionekane. Natoka kwako Shetani kwa heri, ndani yangu niwe salama. Yesu nifishe nisionekane. Bwana naomba unisaidie. Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto unaochoma imani yangu. Bwana naomba unisaidie. Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto unaochoma imani yangu. Bwana naomba unisaidie. Roho yangu usiogope, penda Bwana kwa roho na kweli. Jitakaze kwa mali na dhambi. Bwana naomba unisaidie. Roho yangu usiogope, penda Bwana kwa roho na kweli. Jitakaze bali na dhambi. Bwana naomba unisaidie. Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto unaochoma imani yangu. Bwana naomba unisaidie. Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto unaochoma imani yangu. Bwana naomba unisaidie. Tuma appreciate wega. Ihinda rĩa Ann Luisa, then Ann Luisa
friends, then tushokererwo ni Susan and Luisa. Gai we mwega muno. Gai we mwega, we mwega. Wega waku neo chiganete. Kumogoshi igoshokerere. Nikukugosha we Ngai wakwa. Emaweko maria otekeire. Kematara ndekinyia muthia. Nekyo nguga tu baba we mwega. Ngai we mwega muno. Ngai we mwega, we mwega. Wega waku neo chiganete. Kumogoshi igoshokerere. Agwa maria nienda nagwa. Iganewe igiana hoto. Ukagoka ndero eria hinya. Garogama na ngatwikane. Ngai we mwega muno. Ngai we mwega, we mwega. Wega waku neo chiganete. Kumogoshi igoshokerere. Asante mwathani arogoshwa kanitha Jacob. Haleluya. Riu mwago ugukorwo guku muthenya wa umuthi kuma thaa 8. Bwana asifiwe. Toria ngoretwo ngimwira umuthi niguo muthenya uria ndiraruguria rwimbo rwakwa rweru na kanitha ni ngoretwo ngimu request muni support. Koguo ni ndamuhoya ringi mutikainuke tondu turambiriria program itu thaa 8 na ndamuhoya inyuothe muke nigetha munyitirire kiheo giakwa na Ngai ni akumurathima. Ihinda-ini riri na rutha rwa chairman ni kuri na arata magenete ni undu wa igongona riu riakwa na ihinda riri ni ndirenda gwita haha nigetha ma present rwimbo rumwe na Ngai ni akumurathima. Arata aria mokite ni undu wakwa ni undu wa igongona riu ni maheirwo chance ya kuina, so karibuni sana. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani arogoshwo. Mundu wothe uwe ni Team Aniliza. Okay. Team Aniliza tukuje hapa. Tukite nigetha tunyitanire na Aniliza koguo otogwa muhoya mwitikire gukorwo hamwe na ithuĩ thaa 8 anigetha tukinyitanire nigetha tukurie kiheo kia Ann. Na thengio ni undu uria mukoretwo mukimusupport ona muno kumuhoera. Gutire njĩra Ngai ũtangĩgera ũgĩũka kũgegia ũrĩa mũkwĩhoki ruai-inĩ na gĩkeno-inĩ no ũke gũcerera ngoro iria wĩthuurĩire. Gutire njĩra Ngai ũtangĩgera ũgĩũka kũgegia ũrĩa mũkwĩhoki ruai-inĩ na gĩkeno-inĩ no ũke gũcerera ngoro iria wĩthuurĩire. Inendo tobire ihururie Jasonaria kwengana Nakaroeka mweriria Sidoni kwa motumia
miro makueria iria rĩrĩa itune wĩkĩriga wanitereire maĩ mwena ũyũ nayo makĩriga othe ithuĩ twatũmire iguru rĩhũnie rĩnja Samaria kwĩ ng'aragu na karũĩ kawamwĩrire athiĩ Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa. Kurera gwa ithano igũrũ rĩa maĩ gũbondekana imwe ithano harĩ ndĩngĩ ndũkĩgiria Lebanoni ĩheane gĩtĩ nyũmba citũ ithikainwo thimo. Kurera gwa ithano igũrũ rĩa maĩ gũbondekana imwe ithano harĩ ndĩngĩ ndũkĩgiria Lebanoni ĩheane gĩtĩ nyũmba citũ ithikainwo thimo. Ithuĩ twatũmire iguru rĩhũnie rĩnja Samaria kwĩ ng'aragu na karũĩ kawamwĩrire athiĩ Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa. Jakubu nĩ wamwendire Esau ũkĩmũthũre nyaya nyina wĩrathimagĩra mũndũ ũrĩa wega na warathima gũtirĩ ũngĩruma. Oigire Jakubu nĩ wamwendire Esau ũkĩmũthũre nyaya nyina wĩrathimagĩra mũndũ ũrĩa wega na warathima gũtirĩ ũngĩruma. Iguru rĩhũnie rĩnja Samaria kwĩ ng'aragu na karũĩ kawamwĩrire athiĩ Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa. Ndũroranagia ciarĩirwo kũna ciarĩirwo nũ arerirwo ateathomete nginya ihinda rĩaku rĩoka ndũngĩtĩra ũkakwambararia ndũroranagia ciarĩirwo kũna ciarĩirwo nũ arerirwo ateathomete nginya ihinda rĩaku rĩoka ndũngĩtĩra. Githĩ ndũtũmire rĩnja Samaria kwĩ ng'aragu na karũĩ kawamwĩrire athiĩ Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa. Githĩ ndũtũmire iguru rĩhũnie rĩnja Samaria kwĩ ng'aragu na karũĩ kawamwĩrire athiĩ Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa. Githĩ ndũtũmire iguru rĩhũnie rĩnja Samaria kwĩ ng'aragu na karũĩ kawamwĩrire athiĩ Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa. Let us appreciate him. Eketuma appreciate. Eketuma appreciate wega. Susan, karibu. Nikiage keno kiagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ũndirikanaga
mwathani agoshwo mwathani agoshwo rĩngĩ ngetwo Susan kana Shiro ngahonoka Kristo agatuĩka mwanake wa ngoro yakwa ndĩna gĩkeno nĩ gũkorwo haha na ndĩna rwĩmbo hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo nĩ mĩgwate arĩa mamanyitĩte mameraga tũinĩre nyĩmbo iria mainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa marĩ othe mũtukenie hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo nĩ mĩgwate arĩa mamanyitĩte mameraga tũinĩre nyĩmbo iria mainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa marĩ othe mũtukenie Ngai mũtũũĩ Ngai witũ Ngai mũtũũĩ ũrĩa tũrĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota kũmũinĩra twĩ ngombo Ngai mũtũũĩ Ngai witũ mũtũũĩ ũrĩa tũrĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota kũmũinĩra twĩ ngombo nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona majino mbere yake tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ũhore twahota kũmũinĩra twĩ ngombo nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona majino mbere yake tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ũhore twahota kũmũinĩra twĩ ngombo Ngai mũtũũĩ Ngai mũtũũĩ Ngai witũ Ngai mũtũũĩ ũrĩa tũrĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota kũmũinĩra twĩ ngombo nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga irĩ wĩra arĩa matũnyũrũragia mamenye wothe mũndũ wa mũndũ orete nĩ mohore tũtirĩ
so much, Susan. Ihinda rĩngĩ tũgũthiĩ Tumaini District members tucokererwo ni praise team. Tumaini District, karibuni. Akaire Jehova ake he utongo mwingima, utonga kwa mwingi wa ng'ombe na mbũri nyingima. Yona tũnaiganĩra kĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga, gũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru na rĩrĩa ndĩ mũrwaru. To appreciate Tumaini District wega. It's time for praise team. Praise team, warekia mututongorie na mass choir.
hadi mwisho wa dahari ulisema uniachi. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Nipitiapo maji mengi ya moto uniachi. Unalijua jina langu wewe Bwana uniachi. Unatengeneza njia hata mito kule jangwani. Wewe ndiye Alfa na Omega uniachi. Umeahidi ewe Bwana uniachi. Hadi mwisho wa dahari ulisema uniachi. wewe ni Mungu, Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana. uliwalinda Waisraeli kule jangwani, ukamtoa Danieli kutoka tundu la simba. Wewe huwainua na wanyonge siku zote, watuepusha na hatari kila siku. Usifiwe uniachi. Umeahidi ewe Bwana uniachi. Hadi mwisho wa dahari ulisema uniachi. Wewe ni Mungu, Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Baba hata mama wanaweza kunikana, marafiki nao wanaweza nigeuka, mara kwa mara maadui wanizunguka. Nitaishi kwa ahadi yako Bwana, uniachi. Umeahidi ewe Bwana uniachi. Hadi mwisho wa dahari ulisema uniachi. Wewe ni Mungu, Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana. uniachi. Umeahidi ewe Bwana uniachi. Hadi mwisho wa dahari ulisema uniachi. Wewe ni Mungu, Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana. haleluya. Kanisa tusimame. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe kanisa. Amen. Mwathani arogocwo. Tageithio cio ngimwire wi murathime. Namwira ni ihinda ria kugoca. Akorwo ndari na turaba muthenya wa umuthi. Ni ihinda ria kugoca. Bwana asifiwe. Amen. Tamuikaikia uguo mwire akuhe space. Mwambie nipe space. Haleluya.
ucoke wambĩrĩria kũhũrĩra Jesũ rũĩ cangwe na vigeregere kwa Yesu. Haya, pigia Bwana Yesu makofi. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Gai wakwa gai wakwa we wa magegania gai wakwa gai wakwa we wa magegania wa barario gai wa barario we wa magegania haleluya wa barario gai wa barario we wa magegania onene yo gai Bwana Yesu makofi sana na vigelegele. Haya makofi ya juu. Datoira tana waelikana kwa ya nairomo nego thaide gocia kwa cianyona acio ikajoria kayoro kagira nimeitendea ndikeriganirwa ucoka haha wandirikaneire kuganiwe Imanueli wa Ngai niundirikanite nikio nie ndacoka kuganiwe. Haya tuzia Bwana Yesu kidogo. Okienda unyonie kimenyithia gia wendore waroria uthio na kungi ugwetia na tweka kerigane ndikeriganirwa ucoka haha wandirikanire kuganiwe Imanueli wa Ngai niundirikanite nikio nie ndacoka kuganiwe wambarario Ngai wa Ngai cione wambarario Ngai wa Ngai ciothe wambarario Ngai wa Ngai ciothe wambarario Ngai wa Ngai ciothe orogerwo Ngai wa Ngai ciothe orogerwo Ngai wa Ngai ciothe Ngai wa Ngai ciothe Jesu Ngai wa Ngai ciothe tikaraga jotheriria thumbi ena riri muingi taria tumwe mamecothereirie akiuma thi no hotani muingi
Ikaoyaga Thĩinĩ wa roho Gakenaga thĩinĩ wa roho Gĩtondũ nĩwe mũtongoria ihinda rĩrĩ nĩngũcũthĩrĩria Nyũmba cia ita iria cia Mwathani ingĩrũa na mathaita merũ Ni ndĩthiaga thĩinĩ wa roho Ikaoyaga thĩinĩ wa roho Gakenaga thĩinĩ wa roho Gĩtondũ nĩwe mũtongoria Aya shangwe na vigelegele kwa Yesu. Chezea Bwana kidogo. Inua Yesu, inua. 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 Shangwe na vigelegele kwa Wega muno muno Baba Ngayocokagia mahoya Niwe ũkinyithĩtie haha Amũkĩra ngumo na ũgooci Nĩ wega mũno mũno Baba Ngayocokagia mahoya Niwe ũkinyithĩtie haha Amũkĩra ngumo na ũgooci Wĩ mũthamaki Mũrũthi wa Juda Nafanya hivi Komanda wa bara We mũthamaki Mũrũthi wa Juda Komanda wa bara Ũrugĩte na tugi mũingĩ Ũkahotithia kũrũgama Ndĩragĩra wega waku Kĩwĩtaga marĩtwa maku Ũndugĩte na tugi mũingĩ Ũkahotithia kũrũgama Ndĩragĩra wega waku Kĩwĩtaga marĩtwa maku Wĩ mũthamaki Mũrũthi wa Juda Jesũ Komanda wa bara Wĩ mũthamaki Mũrũthi wa Juda Jesũ Komanda wa bara Wĩ mũthamaki Mũrũthi wa Juda Jesũ Komanda wa Shangwe na vigelegele Tutiki appreciate wega nĩ kũina wega ũguo. Then we appreciate the praise team. To appreciate the praise team. Thank you so much. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kwanĩrĩrwo maũndũ ma kanitha na by Elder Mrs. Moche. Karibu. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo kanitha. Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe. Ona mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ mwega. Rĩtwa rĩakwa nĩ Elizabeth Ngima wa Moche. Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ ahonoketie na akahe kĩrĩgĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Ngaigua gũikara na gũkindĩria harĩ we. Tondũ nĩwe mwĩhoko ona kĩrĩgĩrĩro gĩakwa. Nĩ ndĩroya mweke ũyũ kũmũnyita ũgeni inyuothe mũũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Mũigue mũrĩ anyite ũgeni thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Mwathani. Ũgũkĩra mũndũ ũcio ũngĩ mũrigainie nake mwĩre welcome in the house of the Lord. Nĩngũnyita ũgeni arĩa matũgeneire mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩngũmoria na gĩtĩo metĩkĩre kũrũgama nĩgetha tũmanyite ũgeni na njĩra ya mwanya. Koe mũgeni wĩ hau ndũthomaga hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Tĩkĩra kũrũgama nĩgetha tũkũnyite ũgeni na njĩra ya mwanya. Ngũria deacons metĩkĩre kũmageithia na ithuĩ tũma appreciate. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ĩkorwo kũrĩ wĩ haha gũkũ gũikara
tũramũnyita ũgeni na gĩtĩo andĩkithie thĩinĩ wa obici itũ aumĩra mũrango ũyũ nĩ ũgũkora secretary na no akwandĩke district ĩrĩa ĩtungatagĩrwo. Angĩkorwo mũrĩ o gũkũ na ũndũ wa ũmũthĩ tu twamũtũma na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Wageithio nĩ Deacon wĩtĩkĩre gũikara thĩ. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩngũnyita ũgeni arĩa maratwĩrorera ng'enda-inĩ onao maigua nĩ manyitĩtwo ũgeni thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ tũgĩtungatĩrwo nĩ Ngai twĩ hamwe. Ngũnyita ũgeni mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũmwe witũ Elder Evangelist Peterson Karago Gacherũ nĩ wa kuma kũrĩa district ya Jerusalem. Ngai akũrathime onawe ũgĩtũtungatĩra ona ũgĩtwĩra Mwathani agũtũmire ũtwĩre twĩ haha na nĩ twetereire. To appreciate mũhunjia witũ. Ngũnyita ũgeni group on duty nĩ district ya Tumaini nao maigua nĩ manyitĩtwo ũgeni kĩgongona-inĩ magĩtungatĩra Ngai witũ. Tũma-appreciate rĩngĩ. Arĩa magatũtungatĩra next Sunday nĩ deacons, district fellowships, district citũ igacemania tao mũthenya wa Wednesday twĩna Shalom, magacemania Shalom Clouds thaa 11. Neema magakorwo kwa Gladys Nyawĩra aikara harĩa G4S plot hakuhĩ na Samkem thaa 11. Thursday twĩna Macedonia magacemania mũciĩ kwa Deacon Masengare aikara opposite Kamaku Traders next to Hill Park building thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Emmanuel magacemania kwa Mr. and Mrs. Purity Kimari aikara gĩa Cairo Ebenezer building magacemania thaa 11 ĩtigĩtie 15. Friday twĩna district ya Ebenezer magacemania kwa Florence Joa aikara gĩa Cairo Prestige first floor na nĩ thaa 11. Ũtugi magacemania kwa Annie Kĩrigo Kĩrũgũya Junction 4:45 p.m. Jerusalem nĩ gũkũ kanitha-inĩ at 4:30 p.m. Jordan magacemania mũciĩ kwa Beatrice Wanjikũ wa Njerũ aikara 4:45 p.m. Baraka nĩ gũkũ kanitha-inĩ 4:45 p.m. Peniel magacemania kwa Grace Mũciri thaa 11 ĩtigĩtie 15. Shunem magacemania kwa Deacon Charles Njogu aikaraga opposite Marigiti Market thaa 11 ĩtigĩtie 15. Tumaini magacemania AP Chapel thaa 11. Bethlehem magacemania kũrĩa gĩa Cairo Bethlehem Clouds 5 p.m. Announcement icio ingĩ nĩ tũgakorwo na mũcemanio wa LCC mũthenya wa Sunday mweri 25 August 2024. Kĩmenyithia kĩu kĩngĩ nĩ kĩa church elections for 2024-2025. Nĩcio ithurano cia kanitha tũthuraga deacons na atongoria a ikundi. Koguo nĩ mũramenyithia atĩ ihinda nĩ ikinyu nĩgetha tũcagũre atongoria arĩa megũtũtungatĩra mwaka wa 2024-2025 na magĩrĩirwo nĩ gũthurana gatagatĩ ka mweri 21 August nginya 31 August 2024. Na deacons tukamba magathurĩrwo deacons magathurĩrwo district-inĩ na ihinda rĩrĩ kwĩna changes ya groups thĩinĩ wa district. Nĩ tũgakorwo tũgĩthura group leader o gĩkundi mũndũ ũmwe kuma o district arĩa magacoka moke gũkũ kanitha-inĩ tũthuranĩre kuo mambĩte kũnominĩtwo kuma kũrĩ district. Arĩa magĩrĩirwo nĩ gũthurwo nĩ no mũhaka ũkorwo ũrĩ full member wĩna mĩaka 60
na gucoka na thi na tukurio turumirire watho wa miaka 3 ko mundu ni aninite miaka 3 thiini wa gikundi eherere nigetha guthurwo mundu ungi. For the deacons tutiri na miaka deacon ni wathurwo ona asavite makiria ya miaka 3. Kimenyithia kiu kingi turamenyithia uhoro wa Ann Luisa album launch ni mukwiritwo igukorwo thaa 8 ya umuthi guku kanitha-ini twetikira guka nigetha tumu support. Kuma Karatina Academy twina kimenyithia kia wira wa school accounts clerk come secretary na qualification ile haha ni kuchithoma na githungu. Must be a born again Christian, must be a full member of PCA with written recommendation from the parish minister, holder of certificate or diploma in secretarial studies at a recognized from a recognized college or university, computer literate and competent in MS Word, MS Publisher, and QuickBooks. Should have the basic accounting knowledge and skills, competent in bookkeeping, must be a person of good morals and high integrity, good communication skills and public relations. Experience working in a school is an added advantage. Aged between 25 to 45 years. Qualified and interested candidates should apply and attach a detailed CV copy of certificates and testimonials. Application should be written in own handwriting. The applications should reach the undersigned on or before Thursday, 22nd August 2024, from the BOM chairperson, Karatina PCA Academy. Only shortlisted candidates will be contacted. Ugikorwo wina interest, kana we mundu wina interest ya wira uyu, no wone church secretary nigetha kuhe copy ya marua maya. Nigugakorwo na free medical camp guku kanitha-ini muthenya wa Sunday mweri 25 August 2024 ira hostwo ni Blue Fire Springs Hospital na nigakorwo kirora maundu maya: general consultation, blood sugar, blood pressure, BMI and weight, counseling, eye specialist, dental, prostate screening na mangĩ maingĩ, and it is free. Twina appreciation kuma kuri brigade, Boys and Girls Brigade, ni ura mwa supportire muthenya wa Sunday, ni macoketie ngatho, ni mahotire kuona mbeca nyingi 231,685 shillings. Makauga Ngai amurathime na mwike wega. Appreciation yenge ni a late retired Elder Muraya's family, ni macoketie ngatho ni undu wa kanitha kuma support na kumahoera na kumahe indo cianyu, na ni macokeire kanitha ngatho na bahasha ino ya 2,000 shillings. Kuma kuri county government of Nyeri ni maratumenyithia ati ni gugakorwo na public participation kana mucemanio wa guka hamwe na kuheana mawoni maku the uhoro ukonie uthii wa na mbere wa Nyeri County mwaka-ini wa 2025-2026. Mucemanio ucio ugakorwo muthenya wa Tuesday mweri 20 August 2024 kuria Karatina Town Hall kwanjiriria thaa 3 nginya thaa 7. Oguo eo ni itu ithuothe twetekera gukeyumiria. Kimenyithia kiria kingi ki haha ni kia death announcement. Death announcement ya kana ka
gegwĩtwo Mary Ann Gathoni Kahora. Tũramenyithia atĩ mahoya no marathiĩ na mbere kũrĩa kwao mũciĩ Ondoyo, Pastor Ondoyo, thaa 10:30. No ũmũthĩ tondũ nĩ Sunday, mahoya mekwambĩrĩria thaa 9:30. Ceremony ya mathiko ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa rũciũ kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ, nĩgetha acoke athiĩ ahurũkio kwao mũciĩ kwa famĩlĩ kĩa Warigi. Kĩu nĩkĩo kĩmenyithia kĩa mbere kĩa death. Hena kĩmenyithia kĩngĩ kĩa death kuma district ya Jordan. Twĩna kĩhatũ kũmenyithia kũhurũka kwa Joyce Nyagacero, nyina wa Beatrice Wanjikũ Njerũ, nĩ daughter-in-law, ũrĩa daughter-in-law wa late Elder Lydia Wamaĩ kuma district ya Jordan. Mathiko nĩ mũkũmenyithio thutha-inĩ, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu members othe a district ya Jordan nĩ maramenyithio matigwo thutha wa service ĩno. Hau nĩho ngũkinya matangatho mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai atũrathime na atwĩke wega tũgĩthiĩ na mbere kũigua mũgambo wake. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩta treasurer wa kanitha nĩgetha oke atũthomere mathabu makoniĩ development ya apartment iria tũranjĩrĩria harĩa. Karibu sana. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Harĩtwa Ngetwo Njogu kana Charles, na makĩria ngakenera nĩ Kristo ũrĩa wanjiguĩrĩire tha makĩria akĩhonokia. Ndarũgama haha mbere yanyu nĩgetha ndĩmũthomere mathabu ũrĩa twagĩire na mbeca cia gwaka apartment. Njĩra ĩrĩa twagĩire nacio na ihana ta ũũ: nĩ twakoretwo na home church ithatũ, ĩmwe ĩrĩa twakorirwo na mweri 29 wa mũgwanja 2023, na o district nĩ yatũheire ngiri 30, na nĩ twamanĩnjire gũkorwo twĩna 390,000. Home church ya kerĩ yarĩ ya mweri 30 wa mũgwanja 2023, na o district nĩ yatũheaga ngiri 50, na nĩ twahotire kũmanĩnji gũkorwo na 650,000. Na home church ya gatatũ ĩrĩa twekire mweri 29 wa 10 2023, na o district yatũheaga ngiri 50, na nĩ twamanĩnji gũkorwo twĩna 650,000. Thutha wa ũguo nĩ twakoretwo na Effort Sunday, thenya twakoretwo twĩna ground breaking, na nĩ twahotire kũgĩa na 117,560. Kuma hau nĩ twakoretwo na mũthenya ũngĩ twakoretwo twĩna joint harambee, na joint harambee nayo nĩ yatũheire joint harambee nĩ yatũheire 117,560. Total ya mbeca icio igoka 1,836,430. Mbeca icio nĩ ihũthĩkĩte ta ũũ: nĩ twarĩ na mũcori ũrĩa wacorire nyũmba ĩyo, na nĩwe watũhe na akĩrĩhwo mbeca. Thutha ũcio nĩ twakoretwo twĩna na county approval. Thutha ũcio ningĩ twakoretwo twĩna gũcenjia kwa marĩtwa kwa plot ĩyo nĩgetha ĩtuĩke itũ. Thutha ũcio tũgakorwo twĩna approval stamp. Haya, na maũndũ mangĩ maingĩ itangĩgweta hau, tũmaũndũ tũnini, na tũgacoka tũgakombora macini ĩno ĩratharagia kũrĩa. Mbeca icio, maũndũ macio mothe makahũthĩra 472,988. Ũguo toto ĩrĩa ĩho ĩrĩa twĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ 1,365,452. Twamanĩnjire kũgĩa na 1,838,430. Mahũthĩro macio mahũthĩrĩte tũgatigwo na 1,365,442. Macio nĩmo mathabu marĩa nyuma namo mũthenya wa ũmũthĩ, na hangĩkorwo harĩ mũndũ ũngĩenda kuona makĩria, wabici nĩ hingũre, no oke thĩinĩ wa office. Ngai amũrathime. Appreciate our treasurer. Arauga ati
This is a public document. Ti document ya treasurer kana yakwa is a public document. Bila kumenya expenditure come to the office. Ira secretary yakunegere katathi kau na ni ukuyona na maundu macio mothe. Hadi uriganire Wednesday aciari murorio mukahe ciana ithake kwina mathako mathondeketwo ni parish na mwanaka ni shigi 50 thaigiri nginya hwaini on Wednesday. That is the day Wednesday akimia giki. Thank you. Mwathani agoshwo ni ihinda ringi ria kuhoera gwa ciana tugitongorio ni Elder Mrs. Wang'ombe. Ciana ciothe ciana nĩ irehwo haha kanitha tũrũgame ciana igĩũka nĩgetha tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie. Hakuna mwenye anajua Apostles Creed na Kikuyu watoto? Rekei tumbũrĩra twĩtĩkĩtie. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo, mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarĩirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, ithe mwene hinya wothe, nĩ akoima kũu, oke gwacithĩra me mwana makuĩte, na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, nĩguo kanitha mũtheru wa kũndũ guothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũruka kwa mĩ, kwerwo kwa mĩ, nĩguo muoyo ũtagathira. Amen. Mfunge macho tuombe. Kei tuhoe. Ngai Baba wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩ twoka twĩnyihĩtie mbere yaku, twĩgũcokeria ngatho Baba wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩa ciana. Baba wa matu-inĩ nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ ciana ici ciĩ haha kĩgongona-inĩ gĩaku Baba wa matu-inĩ. Rĩngĩ Baba wa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũmaribaribire kuma o mĩciĩ kwao, na nĩgetha moke Baba wa matu-inĩ na nĩgetha makũrongorie Baba wa matu-inĩ. Tũragũcokeria ngatho Baba wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa aciari ao acio metĩkĩrire kũhora ciana ici, ona guardians ao Baba wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa kũmetĩkĩria Baba wa matu-inĩ nĩgetha moke nyũmba-inĩ yaku Baba. Twagũthaitha Baba wa matu-inĩ ũririkane ciana ici na njĩra yaku ya magegania. Ciana ici Baba wa matu-inĩ irĩ iheo tofauti Baba wa matu-inĩ, twakũhoya Baba wa matu-inĩ ũmeguũrĩrie talents ciao Baba wa matu-inĩ o rĩu marĩ anini, na nĩgetha Ngai Baba wa matu-inĩ magĩkũra Baba wa matu-inĩ, o mwana Baba wa matu-inĩ akũre Baba wa matu-inĩ arĩ na fulfillment ya mũtũrĩre-inĩ ũyũ Baba wa matu-inĩ. Twagũthaitha Baba wa matu-inĩ wĩtĩkĩre kũrathima ciana ici, tuĩkaga kũmonekanagĩra na njĩra yaku Baba wa matu-inĩ, arĩa marĩ cukuru-inĩ Baba wa matu-inĩ twahoya favor yaku Baba, na nĩgetha Baba wa matu-inĩ magĩthoma ũrekage Baba wa matu-inĩ makanyita ũrĩa marathomithio Ngai Baba wa matu-inĩ, na arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ Baba wa matu-inĩ twakũhoya Baba wa matu-inĩ favor yaku, arĩa Baba wa matu-inĩ mamarorage na wendo Baba wa matu-inĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho Baba wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa arĩa marĩ colleges ona arĩa marĩ universities Baba wa matu-inĩ. Ngai Baba wa matu-inĩ twagũthaitha Baba wa matu-inĩ ũngĩmahe mawĩra o bũrũri-inĩ ũyũ witũ ona mabũrũri-inĩ mangĩ Baba wa matu-inĩ, ciana citũ Baba wa matu-inĩ itigatuĩke ciana desperate Baba wa matu-inĩ. Ona arĩa Baba wa matu-inĩ marĩkĩtie macukuru Baba wa matu-inĩ marĩ mĩciĩ-inĩ marĩ kanitha-inĩ ĩno Baba wa matu-inĩ, nĩ twakũhoya Baba yaku Baba wa matu-inĩ tuĩkaga kũmonekanĩra, tuĩkaga kũmeguũrĩria mũtũrĩre-inĩ wao Baba wa matu-inĩ. Twana tũtũ Baba wa matu-inĩ nĩ tũragũthaitha Baba wa matu-inĩ ũteithie tũkũre tũgĩkũmenyaga Baba wa matu-inĩ, ũkĩmaiguũragĩria Baba wa matu-inĩ, na nĩgetha Baba wa matu-inĩ matuĩke a gũkũrorera we Baba wa matu-inĩ, ũteithio wao umanage na kũrĩ we Baba wa matu-inĩ, matikanethe ũteithio bũrũri-inĩ Baba wa matu-inĩ kũrĩa ekinaĩ Baba wa matu-inĩ. Marathime Baba wa matu-inĩ, ona arutani a Sunday school
ukirathima ciana icio na maririkane nĩ tondũ baba matu-inĩ nĩ marutaga wĩra mũritũ baba matu-inĩ wa gũtĩkĩra kĩa ciana ici na gũcithomithia baba matu-inĩ. Ona ciaria a ciana ici tuĩkaga kũmarathimaga, tuĩkaga kũmaheaga wendo wa kwenda ciana ici baba. Nĩ twagũcokeria ngatho baba matu-inĩ nĩ ũndũ wao. Rigitagĩra ciana ici baba matu-inĩ kuma kũrĩ mĩrimũ ya mĩthemba na mĩthemba. Mateithagia baba matu-inĩ maikũrũkĩria araika aku a kũmarangagĩra marĩ mĩciĩ-inĩ, marĩ cukuru-inĩ, ona marĩ njĩra-inĩ makĩinũka, ona marĩ kũndũ guothe baba matu-inĩ. Tawa macio twĩtĩkĩtie nĩ ũgũtũigua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ. Ciana igĩthiĩ Sunday school nĩ tũkũingĩra mathomo-inĩ maitũ merĩ. Nĩ tũkũingĩra mathomo-inĩ maitũ merĩ. Ithoma rĩa mbere rĩ kuma Jeremia 1 kuma 1 nginya 10 tũgũthomerwo nĩ Alice. Na ithoma rĩa kerĩ rĩ kuma Kolosai 3 kuma 22 nginya 24 tũthomerwo nĩ Milka. Karibuni. Mwathani agocwo. Otoguo mwerwo ithoma ritũ rĩa mbere nĩ kuma thĩinĩ wa buku ya Jeremia. Jeremia gĩcigo kĩa mbere twambĩrĩrie 1 nginya 10. Marĩtwa makwa nĩ Alice wa Kanyuĩro na Kristo nĩ mwathi na mũhonokia wa ngoro yakwa. Jeremia gĩcigo kĩa mbere kuma 1 nginya 10. Rekei tũtwarane hamwe. Atĩrĩrĩ, maya nĩmo maũndũ marĩa maririo nĩ Jeremia mũrũ wa Hilikia, mũndũ ũmwe wa athĩnjĩri Ngai arĩa matũire Anathohu o kũu bũrũri wa Benjamin, owe ũrĩa wakinyĩrĩirwo nĩ ndũmĩrĩri ya Jehova matukũ ma Josia mũrũ wa Amoni mũthamaki wa Juda mwaka wa 13 ĩrĩa akorirwo athamakĩte. Ona ningĩ agĩkinyĩrwo nĩyo matukũ-inĩ marĩa Jehoakimu mũrũ wa Josia athamakaga kũu Juda o nginya mũthia-inĩ wa mwaka wa 11 ĩrĩa Hezekia mũrũ wa Josia mũthamaki wa Juda onake akorirwo athamakĩte o mweri wa 5 na wa mwaka ũcio rĩrĩa andũ a Jerusalemu marindũrirwo. Atĩrĩrĩ, nĩ ndũmĩrĩri ya Jehova yanginyĩrĩire ngĩrwo ũũ, ona mbere ya itanakũmba nda ya nyũkwa-rĩ no ndakũĩ, ningĩ ona mbere ya ũtanoima kũu nda-rĩ noguo ndakwamũrire ngĩgũtheria. Nĩ gũtua ngũtuĩte mũnabii wa kũrathĩra ndũrĩrĩ maũndũ. Hĩndĩ ĩyo ona niĩ ngĩcokia atĩrĩ, hĩ woi Mwathani Jehova, ta rora wone atĩ ndingĩhota kwaria nĩ ũndũ ndĩ mũnyinyi mũno. No Jehova akĩnjĩra atĩrĩ, tiga kuga ũguo atĩ wĩ mũnyinyi mũno, nĩ ũndũ ũgũthiĩ harĩ mũndũ o wothe ũrĩa ngakũrekia harĩ we, onaguo ũndũ o wothe ũrĩa ngũgwatha noguo ũkaria. Menya ũmetigĩre, nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe ngũhonokie. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Hĩndĩ ĩyo Jehova agĩgĩtambarũkia guoko akĩhutia kanua. Ningĩ Jehova akĩnjĩra ũũ atĩrĩrĩ, ndagwĩkĩra ndũmĩrĩri yakwa kanua. Ona ũmũthĩ nĩguo ndagũtua mũnene wa ndũrĩrĩ, ona wa kũndũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki, nĩgetha ũharanagie na ũhehenjanage na ũninanage na ũng'aũranagie, ningĩ ũcokage gũtiranĩrĩra ona kũmanĩrĩria. Amen. Ngai arathime ciugo ciake. Amen. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Tũrathoma thĩinĩ wa
Akolosai 3 kurutia 22 nginya muhari wa 24. Na niĩ ngũthoma njĩtagwo Milika wa Maina, na Jesu nĩ mwathani na mũrĩithi wa ngoro yakwa. Nĩanyendire mbere ya ndĩmwendete na akĩndua mwana wake. Na ĩtũgũthoma. Tondũ ũcio rĩ, kuona atĩ mũrĩ athure nĩ Ngai, mũgagĩtuĩka andũ atheru mendetwo nĩwe, wĩhumbei mwĩhumbĩre wa ngoro ũrĩa wa kũiguithania tha na wa gũtugana na kwĩnyihia na kũhorera ona gũkirĩrĩria, mũgĩkiranagĩra na mũkĩohanagĩra o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, angĩkorwo nĩ harĩ mũndũ matetanĩtie na ũrĩa ũngĩ rĩ, kĩohanagĩrei inyuene o ta ũrĩa Mwathani nake amuoheire inyuĩ. Mwathani agocwo. Reke njokere handũ hau, nĩ ndambĩrĩria kũnene. Na inyuĩ ngombo rĩ, athĩkagai maũndũ-inĩ mothe nĩ athani arĩa mamwathaga ũhoro-inĩ wa mwĩrĩ, o to hĩndĩ ĩrĩa mekũmũrora na maitho, o ta mũgwĩcukumithania nao, no makĩria mwathĩkagĩrei mũtarĩ na ũhinga ngoro, mũgĩtigagĩra Mwathani. Na rĩrĩ, ũndũ o wothe mũgwĩka rĩ, wĩkagei na ngoro o tarĩ wĩra wa Mwathani mũraruta, na ti wa andũ, mũkĩmenyaga atĩ nĩ Mwathani ũkamũhe kĩrĩa mwĩrĩirwo, arĩ kĩo igai rĩanyu, nĩ Mwathani Kristo mũtungatagĩra. Amen. Thengio mũno Alice na Milka nĩ gũtũthomera wega. Tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo namba 295 iria njerũ na 230 iria ngũrũ. 295 new, 230 old. Kumwĩra na maitarĩ na nganja, mũndũ ũrĩa mũgeni ethagathage, tũtirĩ na kĩndũ twetereire, wĩra wa Roho ũkirie gũthira. Ndũgathikĩrĩrie waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgakinya rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mwĩthũkie ngũmwĩra nama, ĩrĩ Ngai akagaya ruo, arĩa atheru makĩgaya muoyo. Thũmbĩa nene ta kabutha, ndũgathikĩrĩrie waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgakinya rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ndirĩ na nganja kũigua ngĩmenya, rũgendo rũrũ no ngahotana, maringa rũĩ rwa gĩkũnginye, mũciĩ wa igũrũ ndĩna Mwathani. Ndũgathikĩrĩrie waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgakinya rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mwathani nĩoigire ndagatiga mũndũ mwĩhokete mathĩna-inĩ, wehotaraga wĩ mwĩhokeku, naye
mũtigahorie. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩtwanyiha nyarĩrĩ-inĩ ciaku Ngai, tukahera mehia na mahĩtia mothe Mwathani Ngai tũkwĩhĩirie, nĩ tondũ nĩma tũtingĩhenia tuge atĩ nĩtũgwĩkĩte wega, tondũ ithuĩ tũrĩ o ehia Ngai. Tũtherie nĩ twagũthaitha, tũkinyĩrie wega waku. Twahoya Roho waku Ngai agĩe thĩinĩ witũ, nĩgetha tũteithie kũnyita na gũtaũkĩrwo nĩ ndũmĩrĩri yaku Mwathani. Hingũra meciria maitũ, matu ma ngoro ona ma mwĩrĩ, nĩgetha tũgũtaũkwo wega. Hũthĩra ta kĩndũ kĩrĩ muoyo, nĩgetha nginyanĩrie uge waku Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twetĩkia. Amen. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Amen. Njĩtagwo Peterson Gaceru, na Jesũ nĩekĩrĩte ngoro yakwa thayũ ona kĩĩrĩgĩrĩro, na ngaigua kwenda Ngai ũyũ mũno mũno gũkĩra mbere, nĩ tondũ nĩma thĩinĩ wakwa nĩ wa magegania. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Amen. Ndũmĩrĩri ĩrĩa Mwathani arenda tũmĩarie mũthenya wa ũmũthĩ ĩrauga twĩtĩtwo tũtungate. Twĩtĩtwo tũtungate. Called to serve. Ũrĩa ũcio mũriganĩtie nake, we wĩ mwĩte. Mwĩre agũcokerie, ndagakũrie o kĩũria tu. Twaranĩrie nĩ agũcokerie kana nĩ mwĩte. Haya, akorwo nĩ mwĩte rĩ, ta mũrie atungataga kũ? Mũrie ũtungataga level ĩrĩkũ? Halo? Arĩa mekũrĩa igũrũ, no mũraranĩria? Tũrĩ o hamwe, arĩa me igũrũ Mwathani arogocwo. Amen. Mwena ũyũ Gen Z, Mwathani arogocwo ũmũthĩ ndũmĩrĩri-inĩ yanyu. Called to serve. Nĩngwenda wambe wĩcirie kĩhumo kĩa ndũmĩrĩri ĩno na gũtaũkĩrwo gĩtũmi kĩa Ngai kũũmba mũndũ. Ngai agĩkũũmba na akĩnyũmba niĩ, anyũmbire nĩ ũndũ wa maũndũ mana. Ũndũ wa mbere, nĩgetha ndũre thĩ ĩno matukũ matarĩ mũthia. Nĩngũcokera rĩngĩ, na ndĩracokera hena gĩtũmi, no ũtaũkĩirwo nĩkĩo thutha-inĩ. Ngai anyũmbire na agĩkũũmba nĩgetha ndũre matukũ matarĩ mũthia. Ũguo nĩ kuuga atĩ harĩ wendi wa Ngai wa gũtũũmba rĩ, gĩkuũ gĩtiarĩ ithabu-inĩ rĩake. Haya, twaranĩrie. Toria mũndũ ũcio mũriganĩtie, na tũkuaga nĩkĩ? Kana mũrie gĩkuũ kĩaumire nakũ? Ĩtĩkĩra kũũrio na kũũrania na gũcokanĩria. Nĩgetha ũmenye atĩrĩ, gĩkuũ kĩaumanire nakũ? Ũndũ wa kerĩ, ndĩrehoka nĩ agũcokeria. Ũndũ wa kerĩ, nĩgetha tũtĩage Ngai. Ngai atũmbire nĩgetha tũmũtĩage.
Riu ta wiyuria hari maundu-ini maku maria mothe wikaga ri, ni urona to tiaga Ngai hari muikarire waku ri, hari utungata-ini waku ri, kana kure guothe uthiaga ni urona to tiaga Ngai. Undu wa gatatu, nigetha tumwendage. Wendo ni riathani na wendo ni Ngai. Ni turaigua thiini witu ri niki twendete gukira Ngai. Ngai akiuga atumbire nigetha tumwendage, gutire kiria aigire gatagati-ini gaitu nake, na nikio augite gutire kiria kingi tutigithania na wendo wake. Undu wa kana, na niguo niho thimu yumite, ati nigetha tutungatage ta ariithi ehokeku. Tutungatage ta ariithi ehokeku. Uguo ni kuuga atiriri, tutungatage gutura muturire wina kirigiriro gia tene na tene, tugitiaga Ngai. Nakuo gutwika muriithi mwihokeku ri, naguo ni kuuga atia? Ni mundu uria umenyagirira indo na wihokeku wothe cia andu aria angi, kana kiria ehokeirwo akonania wihokeku wothe. Uguo ni kuuga atiriri, gwitwo tutungate ni undu umanite na kuri Ngai wa iguru, kuri Ngai Vava. For spiritual growth, nigetha tukahota gukura wega kiroho. Noguo ni kuuga atiriri, nigetha tukahota gutoria guoya. Korwo ni urandika underline kiugo kiu guoya, tukahota gutoria guoya, tukagia na witikio. Ni kuhoya aciari manage inegene ria mwana ucio ria kanyamu kau. Ati twititwo nigetha tuhote gutoria guoya, tugie na witikio thiini witu. Nigetha wendi wa Ngai ukahota gukinyanira. Hello, Mwathani arogocwo. Turi o hamwe nginya hau. Uguo ni kuuga atiriri, uhoro wa wendo riu ukonekana ciiko, tondu ni tuhotaga guthie tukiugaga ni twendete Ngai, ni tumwendete. Riu wendo ucio ukoneka wina ciiko ukiruta wira. Thiini wa kirikaniro kuri andu matungatire undu utangiahotire kuhithika, no kihota kwandikwo thiini wa kirikaniro. Na ndakena ni undu wa
Team Luiza Rami Togo Team Luiza ni undu wa rwimbo ruu Maina. Mundu wa mbere ni mutumia wa ndigwa, na ni ngwenda tuthie hau nigetha tuthome wega ona korwo ni twaina rwimbo ruu wega thiini wa ibuku-ini ria Athamaki wa mbere gicigo gia 17 kwambiriria muraini wa 7 nginya 16. Ndirenda ũriganĩrwo tũraria ũhoro wa mũtumia wa ndigwa. Niwe mũndũ wa Ngai hello atumwo gwake. Nĩngũthoma hau 10 ikauga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio agĩgĩũkĩra agĩthiĩ Zarefathu na akinya mũrango-inĩ wa kĩhingo gĩa itũũra akĩona mũtumia wa ndigwa akĩũngania tũkũ akĩmwĩta atĩrĩ, ndagũthaitha ndehere tũĩ na kaihũri nyue. 11. Na rĩrĩa athiaga gũtũgĩra akĩmwĩta, ndĩrenda wone kadrama kau, nĩ atũmwo nĩ gũthiĩ athiĩte na nĩ mũtumia mwathĩki, no arĩ njĩra ningĩ nĩetwo no mũndũ ũrĩa wa Ngai, akĩmwĩra atĩrĩ, ndagũthaitha ũndehanĩrie na kenyũ ka mũgate. Kĩrĩkanĩro gĩgathiĩ na mbere gũtwĩra in summary atĩ mũtumia ũyũ onganagia tũkũ, kamũtu karĩa gatigarĩte nĩ kanini, arenda mathiĩ mathondeke na mũriũ, marĩkia kũrĩa rĩu makue. No mũndũ ũyũ wa Ngai akĩhinyĩrĩria mũtumia ũyũ, we thiĩ ũthondekere. Na ndũkariganĩrwo nĩ ndũmĩrĩri mũndũ wa Ngai ahetwo nĩ Ngai athiĩ agakore mũtumia ũyũ wa ndigwa. Ũndũ wa mbere ndĩrenda wĩrute thĩinĩ wa mũtumia ũyũ wa ndigwa atĩ kwĩ hĩndĩ ĩkinyaga atumia a ndigwa na athuri a ndigwa nao makaigua ta matiganĩirio, na gũkaga mũndũ ũkũmarũmbũiya, na gũkagĩa ciugo nyingĩ irario imerekeire. No rĩu ũmũthĩ tũramenyithio Ngai atũma mũndũ wa Ngai athiĩ gwake, na to gũthiĩ tu, nĩ athiĩ ahurũkange kũu nigetha atuĩke wa kũmũrũmbũiya. Ũndũ wa kerĩ, tũkerwo nĩ kĩrĩkanĩro atĩ mũtumia ũyũ nĩ ahũrĩtwo no thĩni, nĩkĩo kwagĩte kĩndũ. No mũndũ wa Ngai nĩoka ona kũndũ kũrĩ no thĩni, rĩu nĩ gũgwĩkĩka kĩũndũ thutha wa mũtumia ũcio gwathĩka. Nĩ harĩ kĩheo thutha wa gwathĩka. Rĩrĩa Ngai agũkinyĩria ndũmĩrĩri na wamĩathĩkĩra, Ngai nĩ akoragwo aharĩrĩirie mũcara. Atĩ wathĩka nĩ agarũranagia mũtũrĩre waku na ũgaikara wega.
andũ a Ngai nĩ aigana ũmũthĩ ũyũ mangĩtũmwo nyũmba ya mũtumia wa ndigwa mahote gũthiĩ na maigue wega magĩtũũra thĩinĩ wa nyũmba ĩyo mategũthikĩrĩria ciugo iria maraikĩrio nĩ andũ arĩa angĩ nĩgetha makinyanĩrie uge wa Ngai. No kĩrĩkanĩro gĩgatwĩra atĩ thutha wa mũndũ wa Ngai gũthiĩ kũu na mũtumia ũcio gwathĩka atĩ mũico-inĩ kwagĩire na irio nyingĩ, kwagĩire na maguta maingĩ, thĩna ũkĩmeherera. Kũrĩ na amen. Mũtumia wa kerĩ aretwo Mũshunamite thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Athamaki wa kerĩ gĩcigo kĩa 4 kwambĩrĩria 8 nginya 10. 2 Kings chapter 4 verse 8 to 10. Nake ũyũ nĩ mũtumia gĩtonga, mũtumia wĩna tũindo twake, na nĩ mũtumia wĩna mũthuri. No mũtumia ũyũ nĩonaga mũndũ wa Ngai akĩhetũka thĩinĩ wa itũũra rĩu rĩrĩa atũũraga kana taũni ĩyo atũũraga. Mũtumia ũyũ agĩthiĩ kwĩ mũthuriwe akĩmũthaitha make kanyũmba kũrĩa igũrũ na magekĩra indo ciothe nĩgetha mũndũ wa Ngai rĩrĩa aroka area ĩyo rĩ akahotaga gũthiĩ kanyũmba kau akahorera wega. O rĩngĩ atĩ nĩ mũtumia wĩna tũindo twake, no era mũthuriwe mathondeke kanyũmba. No ũyũ ũrerwo athondekerwo nĩ mũnabii Elisha nĩ mũndũ mũrũme, no ahurũkage harĩa igũrũ, na nĩ mũtumia ũrarehe ndũmĩrĩri kũrĩ mũthuri. Maũndũ maya makoragwo marĩ kĩriga na mataũkagĩrwo nĩ arĩa Ngai ekwenda, no arĩa matarendwo mamenye atĩ makoragwo marĩ kĩriga harĩ. Mũndũ wa Ngai nĩ athondekerwo kanyũmba na nĩ ahota gũthiĩ kũhurũka kuo nĩgetha rĩrĩa aratungata area ĩyo rĩ akaumaga thĩinĩ wa kanyũmba kau. No andũ acio nao matiarĩ na kaana. Mũndũ wa Ngai nĩ ũndũ wa kũmenyithio nĩ Ngai andũ acio kũrĩ na ibataro menarĩo, akĩmera ihinda-inĩ ta rĩrĩ atĩ nĩ ũgakorwo ũnyitĩte mwana. Mũtũũrĩre wa bamĩrĩ ĩyo ũkĩgarũranio nĩ ũndũ wa kũnyita mũndũ wa Ngai, nĩ ũndũ wa gũtungatĩra ndungata ya Ngai. Ũyĩ Mwathani arogocwo. Kwĩ maũndũ tũngĩka thĩinĩ wa mũtũũrĩre-inĩ ũyũ, ihĩnga iria tũcemanagia nacio thĩinĩ wa mũtũũrĩre, atĩ ihĩnga icio ciehere na njĩra ya ciama ona ithuĩ tũtangĩmenya. Atĩ nĩ kaũndũ kanini ithuĩ tũgĩciria tũreka, no nake Ngai nĩ akona na akona ge kaũndũ ka bata gagatũcenjeria mũtũũrĩre. Mũndũ wa gatatũ nakĩo nĩ gĩtonga gĩgwĩtwo Juthubu. Nakĩo tũrathoma thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Mathayo 27. Kĩratwĩra ekire ũguo na agĩthiĩ. Na tũgĩthoma nĩkuo Jesũ ariũkĩire. Wa kana naguo nĩ kanitha. Makanitha ma Makedonia
thĩinĩ wa Akorintho wa kerĩ gĩcigo kĩa 8 kwambĩrĩria 1 nginya 5. Namo makanitha maya na ngwĩciria nĩkĩo kanitha witũ ũrĩ na kanitha wĩtagwo Macedonia. Atĩ nĩ kanitha wethaga nginya thĩni nĩgetha ũhote kũmateithia. Na rĩrĩa ũreka maũndũ macio ndwendaga kwĩonania, onaguo ndwendaga nginya gũtangathwo. Wekaga ũguo o wĩhithĩte, tondũ nĩ woĩ nĩ kũrĩ na kĩrathimo thutha wa gwĩka ũguo. Nĩ twathoma thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro nake mwanake thĩinĩ wa Jeremia, mũnabii ũyũ ũgwĩtwo Jeremia, hĩndĩ ĩrĩa akinyĩirwo nĩ ndũmĩrĩri ya Jehova arĩ rika rĩrĩ tũreta rĩa Gen Z. Tũgĩtarĩrio kũrĩ amwe maugaga atĩ arĩ wa mĩaka 17, kũrĩ angĩ nao maugaga arĩ wa mĩaka kuma 15 nginya mĩaka 30. Kũrĩ ingĩ ikuga nĩ 25 nginya 35. No acio othe marĩ bracket-inĩ ya wĩthĩ. Nĩkĩ arauga atĩ nĩ mũndũ mũnini. Nake tũgĩthoma thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro mũraini wa 10 arerwo atĩrĩrĩ, one ũmũthĩ nĩguo ndagũtua mũnene wa ndũrĩrĩ, ona wa kũndũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki, nĩgetha ũharaganie ũharanagie na ũhehenjanage na ũninanage na ũng'aũranagie, ningĩ ũcokage gũtiranĩrĩra ona kũmanĩrĩria. Hena party A. Party A ĩratuonia ũhoro wa kũnina, destruction. Twĩyũria atĩrĩrĩ, kĩhumo nĩkĩ? History ĩrenda gũtwĩra atĩ nĩkĩ gĩatũmire Jehova atũme Jeremia na wĩthe wake nĩgetha athiĩ akarute wĩra ũcio kũrĩ rũrĩrĩ rwa Isiraeli. Ũndũ wa mbere nĩ ũndũ andũ a Isiraeli nĩ macokete ũhoi-inĩ wa mĩhianano, makambĩrĩria kũheana ciana ciao nĩgetha irutwo magongona na irarutĩrwo ngai wa Baali. Rĩu yarĩ njĩra ya gũcokia Jerusalem raini-inĩ. Rĩrĩa watũmwo kũndũ kũhana ũguo, no nginya ũthiĩ ũrute mawĩra mamwe mategũkenia andũ arĩa matũũraga kuo, nĩgetha magĩe na mũtũũrĩre ũngĩ mwerũ. Hĩndĩ ĩrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mwea gwakũraga, hĩndĩ ĩyo yarĩ outreach, tiga rĩu yatuĩkire parish. Rĩrĩa gwathiagwo mission thĩinĩ wa area ĩyo, timu ĩrĩa twathiaga gũtiathiagwo gũkĩragwo atĩ no nginya mũingĩre nyũmba ya mũ-PCA, atĩ anga no nginya mũingĩre nyũmba ya mũ-Kristiano. Aca, nĩ gũthiĩ mũkĩbagiaga thĩinĩ wa itũũra rĩothe. No kwĩ mũciĩ ũmwe twakinyire ũkĩrwo ũyũ ndũingĩragwo. Tondũ ũndũ ũcio
wa uhoi wa Ngai matiũĩ. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa wakuhĩrĩria mũndũ ũrĩa ũramba gũgũtũnga, na ndiũĩ nĩkĩ ũhoro ũcio ũhananagio na andũ acio, ũratũngwo nĩ cũcũ mũkũrũ. No tondũ araria o rũthiomi rũrũ ithuĩ tũraria. Rĩrĩa twahoire, nyũmba yake gũgĩcomoka nyoka, we arĩ na bata na nyoka ĩyo ĩtige kũũra, na ithuĩ nĩyo tũingatanĩte nayo tũkĩenda kũũraga. Koguo ũrĩa tũramĩgũtha nake nĩguo arauga mbu, o ũrĩa tũramĩgũtha noguo arauga mbu. Koguo rĩrĩa tũratoria nyoka, nake nĩguo arahoteka. Rĩrĩa twamĩtoririe na tũkĩmĩtoria biũ na tũgĩakia mwaki, nĩrĩo mũtumia aratũria tũrenda kũmwĩra atĩa. Nĩrĩa twĩrire twamwĩra tũramwĩra ũhoro wa Jesu ũrĩa ũhonokanagia andũ makauma kũrĩ ũragũri-inĩ, ũhoi wa mĩhianano, magetĩkia Jesu mũtheru ũrĩa ũheanaga thayũ thĩinĩ wa ngoro, akaheana ũtũũro mwega. Nĩrĩa twĩrire tũkĩhoya. No nginya tũngĩakĩirie nyoka ĩyo mwaki, atĩ nĩgetha tũkiuma hau tũtigĩrĩre nĩ atuĩka mũhu. Nĩkĩo rĩu itũũra rĩrĩ Jeremia atũmĩtwo nĩ Ngai arute wĩra wa kũhang'ũrania, arute wĩra wa kwambũra. Na haha mũico-inĩ atĩ arĩkia gwĩka ũguo rĩ, ũrerwo ningĩ ũcokage gũtiranagĩrĩra, ona kũmanĩrĩria. Andũ acio nĩ wega marĩithio, atĩ nĩgetha matuĩke a gũkũra na gũtuĩka kĩndũ kĩega, kĩndũ gĩtĩkĩrĩku wega nĩ Ngai. Thutha wa gũtungata na wĩhokeku wothe, hena maũndũ maigana ũna Ngai atũheaga. Ũndũ wa mbere, Ngai nĩ atũmaga tũhumbũre. We discover and develop our spiritual gift. Tukamenya kũrĩ na iheo irĩ thĩinĩ witũ, na nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcirutithia wĩra, nacio igathiĩ o igĩkũraga o igĩkũraga. O rĩngĩ nĩ kuga atĩ ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũhe kĩheo gĩake nĩ Ngai. Gũtirĩ wokire thĩ ĩno na njĩra ya mahĩtia. Niĩ nĩ makaga rĩmwe andũ arĩa maugaga atĩ ti kũrĩ kana gokaga na njĩra ya mahĩtia. Gũtirĩ ona kamwe gokaga thĩ ĩno na njĩra ya mahĩtia. Gokaga karĩ mũbango-inĩ wa Ngai. Nĩ ithuĩ twambagĩrĩria gũtũhe marĩtwa, atĩ kau nĩ gakũndutĩra tari rungu, atĩ kau nĩ kahana ũguo we harĩ we, no harĩ Ngai karĩ ithabu-inĩ rĩega. Tiga kũruta tari rungu. Na nĩkĩo muonaga tũu tũretwo twa tari rungu nĩ tũririmaga, tũikaraga tũhuana ta tũririmĩte oro ũguo mũciĩ.
nyondo na ithuĩ nĩ twatũheire marĩtwa. Acha gakoragwo karĩ na mũbango wa goro mũno harĩ Ngai. Ũndũ wa kerĩ, nĩ twambagĩrĩria kuona ciama na morirũ ikĩhanĩkĩka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Tondũ ona kũmwe rathiĩ gũtungata, we ona ndũramenya nĩ atĩa wĩkire na kũrĩa thutha, no wo gũkinyanagĩria wendi wa Ngai, ũgathiĩ ũgĩkinyanagĩria wendi wa Ngai, no kumbe ũguo ũrathiĩ nayo ũtungatĩte nĩguo ciama irathiĩ ikumĩte na thutha. Ona thĩinĩ wa mawĩra maitũ, kĩrĩa tũrarĩra ũmũthĩ ti itunda rĩrĩa tũrahandire ira, nĩ itunda rĩrĩa twahandire matukũ marĩ ho. No nĩgetha tũkarĩra rũciũ rĩ, no nginya tũhande itunda rĩega mũthenya wa ũmũthĩ. Wa gatatũ, tũkagĩa na gĩkeno na thayũ kĩrĩa kiumanĩte na wathĩki. Onawe ũngĩona nĩ weka kaũndũ kega rĩ, ithuĩ ona hĩndĩ ũkenaga, ona ũkaigua wehũgũra na thutha ũkauga ĩĩ nĩma nĩ Ngai wahotithia gwĩka ũguo. No kaigua gũthiĩ na mbere na gwĩka wega, o gwĩka wega, tondũ nake Ngai nĩ arathiĩ na mbere na gũkũhotithia o gũgĩka wega, nakĩo gĩkeno gwaku gĩgathiĩ kĩiyũrĩrĩire. Hau nĩho tuonaga andũ acio matigĩaga na kĩeha, kũgĩa na kĩeha nginya kĩa mĩtũrĩre yao, matigĩaga nakĩo tondũ nĩ mamenyaga Ngai arĩ wĩra-inĩ. Andũ acio matitũragia kĩrĩro, kĩrĩro nĩ kũigua maiguaga kwa neighbor gũkĩrĩrwo, nginya gũkoranio neighbor makorania kaĩ inyuĩ mũrĩaga kĩ, tondũ kwanyu no gĩtheko, no gĩkeno, no thayũ. Ũyũ akaiguaga andũ arĩa angĩ no inegene, they continue complaining, gũteta nginya kaũndũ kanini thuraku ĩhĩtũkĩire nja mũndũ nĩ atetire, kĩhuruta kĩũmbũkĩire nyũmba mũndũ nĩ atetire, nyoni ĩrombũkana nĩ wamenya nĩ cia Ngai ici ciothe nĩ ũtetire. Ta imagine mũndũ agĩteta nĩ kanyoni, acoke aumagare athiĩ na gũkũ Kĩeni, mũciĩ ũyũ tũthiaga kũhoera ũgwĩtwo Wahoni, agakoraga atĩ iraheo irio ciũke, ciũke oro hau tu ciambĩrĩrie gũtuĩka mahũa ma andũ, no we yoka mũciĩ nĩ ũranegena. Ũndũ wa kana, atĩ nĩ ũtũmaga andũ arĩa angĩ matuĩke ta Jesu, ũkaigua nĩ ũramomĩrĩria metĩkĩre gũkobia Jesu. Ona makuona rĩ, makonaga Jesu thĩinĩ waku, ona mekerirĩria gũikara o ta Jesu, na kũmũhoyaga kaingĩ ma na kũmũmenyithagia mabataro mao me mothe. Ũndũ ũcio ũngĩ ũkerwo atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa andũ arĩa matũrigicĩirie, akristiano arĩa matũrigicĩirie, onao magekĩraga andũ acio maramatungatĩra hinya. Atĩ wona nawe watungatĩrwo rĩ, mũndũ ũrĩa ũragũtungatĩra nĩ wega nawe mwĩkĩrage hinya,
nigetha akahota gugutungatira rucio, akahota gugwikira hinya, akahota gugwetanira na iguru. Na ti ciugo nyingi turendwo tugie nacio, no ciugo nini muno ati Ngai arokurathima. Na kuga kiugo thank you, Ngai arokurathima, Ngai arokurathima. Undu ucio ni utumaga witikio wongerereke, nigetha riria onake ari utungati-ini ri akaiguaga wa muico me hamwe na Ngai. Niguo ndu uria wa muico Ngai atuheaga, ati riria turatungata tukaiguaga Ngai ari hamwe na ithui. Ona ugitungatirwo kaigua gukorwo kwa Ngai kwi hamwe nawe. Na nikio nie a Kristiano nie ndimuhoyaga Ngai atuteithagie gutap irathimo cia Ngai hindi iria irariruka. Riri wonaga gukibatithanio kanitha-ini, ukona ciana ikibatithio, menya gukoragwo na kiheo gia ciana. Koguo angikorwo Ngai ndakurathimite nacio, tahoya hindi iyo. Na kwanja hindi iyo ono ngiumira haha mutungatiri akuigirire moko direct guthiaga kuhingukite. Halo, ungikona kwina kihiko kanitha-ini, na mungiririkana ni twikaga otako nginya kwina kihiko, tukauga aria marenda gwika uhiki ona mundu utari na mundu wake ati ni aumire hindi iyo kiheo kiu kirariruka uguo ukawigwatire. Ni I have so many people aria mara testify hinda-ini riri thutha wa undu ucio gwikika thiini wa kanitha-ini. Uguo nawe undu ucio ndukana uhuthie, ukahotaga gukinyira maguta riria me maigu ona woke haka. Halo, wihakaga maguta momu kana maniaru? Undu ucio ugatwira atiriri, riria twarikia kwigwatira iheo icio ri, riria riothe twatungata ri, ni tutigage gutungata tari mundu turatungatira, ni tutungate tari Ngai turatungatira. Ni ibuku ria Kolosai na haria tuguthomeirwo Jesu akiuga we okire guku gutungata no ndokire gutungatwo. Akolosai kauga atiriri muraini wa 23 ngirikia na riri undu o wothe mugwika ri wikei na ngoro ota ari wira wa Mwathani muraruta na ti wa andu. Mwathani arogocwo tondu kuri na kiheo Ngai akoragwo atuigeire riria twerigirira na kuri we. No riria twerigirira na kuri andu matuheaga matuthimeire na makambiriria guthie na mbere kugana na kuraha uria mekeire andu. No twerigirira na kuri Ngai okaga ayuririirie nginya kumwe we otahoete Ngai agakuhingiria tondu ni akoragwo oi mabataro maku. Mwathani arogocwo.
wenda guthie haraihu etekira gutwarana na Ngai no wenda guthie hakuhi twarana na andu na andu ndangigutwara makinya meri agukinyie ria gatatu atatetete no Ngai ni umuthi ni rucio ni matuko mothe ati ndangigutiganiria. Mwathani arogocwo. Koguo ni kaba kwihoka Ngai nigetha tuturanie nake matuko me mothe. Kiuria giakwa ni giki, tondu ni wititwo utungateri ni urona tora tungata na wihokeku, tondu ni wititwo nima uharia hothe Ngai agwitite kuri metitwo matungatire ota ino tariu ndauga aria metitwo matungatire ota ino meciria ma aingi morotete aria maikarite thiini wayo no njire atiriri ungiaga hau weo riri aya no maikare haha koguo we nwe utumite maikare ha koguo nawe wina wigiririki wa gutungatira orote iriku ino no tatungata indo icio Ngai akuhete hinya ucio wa mwiri Ngai akuhete ugi ucio Ngai akuhete ona indo icio ciothe Ngai akuhete ni matatungata utekwirigirira kuma kwi mundu wirigirira kwi Ngai na wonage uria Ngai ari gwikaga. Turugame na iguru. Ati mutumia wa ndigwa ahuritwo ni uthini agitungatira mundu wa Ngai uthini ugikinya muthia family yari gitonga magitungatira ndungata ya Ngai matari na kana makigia kana. It's your chance. Ni hinda riaku riu niki utari ni hoya ririku urahoya Ngai ika undu tariria Ngai waku tondu Ngai waku nuo gukuheri ta mwaririe no mwire haria ho ndukahithe mugwetere haria ho Ngai ni egukuhingiria. Baba thiini wa ritwa ria Jesu ni twakwambararia Ngai na twakunenehia ni tondu we wi mwega na wi muhihokeku na gutire Ngai ungitiga ni we Mwathani no atumenyithie nima ni utwitite tutwike agugutungatira na wihokeku wothe Mwathani. Woi twaguthaitha tuteithie Mwathani tuteithie gutwika ehokeku ikiro-ini citu ciothe maundu-ini maitu mothe nigetha we mwene uture wonekanite uri Ngai hamwe na ithui. Ni kuri ihengica ciukaga thiini wa muturire, ni kuri mikuri yukaga kionanio ria miriku muno, ni kuri irema ona cio cionanagio ria iri ndaihu muno, no riri Ngai riria ugukari ukaga ugaciharagania ciothe ukaga ciothe ugacieheria ithui Mwathani ugatutira wega ugatutua aku kiumbe tukagia na rwimbo rwa ugoci o tugocage ritwa riaku Mwathani ukocemanie na mabataro maitu twakuhoya tutungatire o umwe witu Mwathani Ngai ni ambararitie ihoya riake Mwathani na tondu we ni wiguaga ri na ni uhingagia ri twakuhoya muhingirie nigetha muthenya ungi Ngai tugicemania ati no wira wa mawiko ma magegania Ngai wikite thiini wa uturo-ini witu etikira gukinyaniria ni twaguthaitha thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twetikia
Amen. Ngai amũrathime. Mwathani agocwo. Mũhunjia witũ Evangelist Peterson, thengio mũno nĩ gwĩtĩkĩra Ngai agũtũmĩre gũkinyia ndũmĩrĩri yake. Ngai akũrathime mũno. Reke tũmũ appreciate wega. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũruta mĩhothi ĩrĩa tũrehire nyũmba-inĩ ya Ngai. Tũgũtongorio nĩ Elder Mr. Maina. Karibu. Jesu nendetete nduĩke wa kupona woikarage hakuhĩ we mwathani wakwa ingetigĩra mbara ũrĩ hamwe naniĩ na ndakũhĩtia njĩra we wandũgoria mwathani gĩa hakuhĩ tondũ gĩagũyate ena magerio maingĩ magũtũhĩtithia onacio thone nyingĩ itũrigicĩirie mwathani wakwa gucia ũnjokie harĩ we reke thikagĩrĩrie rĩrĩa kwaria naniĩ tondũ thĩna ngũĩ na nĩ nene mũno nĩ wega ũnderage na nganagĩrĩrie ũhonokia wa kwaria no thikĩrĩirie mwathani nĩwereire arĩa makwendaga atĩ nĩ ũkamahe ũthamaki waku na niĩ nĩndĩretete wĩthĩ waku kũna mwathani hotithagia ũrũmagĩrĩre mwathani reke ngere arĩa ũgeragĩra makinya maku mothe ũrũmagĩrĩre ndũrona hinya waku nĩwe ndĩhokete nĩguo ngakinya gwaku ũhonokia wakwa Jesu nĩndĩhĩtĩte nduĩke waku kũna ũikarage hakuhĩ we mwathani wakwa. Thank you very much. Nĩ tondũ wa arĩa matagũta gũka igongona rĩa afternoon andũ me maũndũ maingĩ nĩ tũkwenda kũmũria nĩngwenda gwĩta Lilian oke anyite kĩondo haha nĩgetha mũndũ ũtagũta gũka thaa 8 igongona-inĩ rĩa Ann Luisa. Please ĩtĩkĩra gũka to support ndungata ĩyo ya Ngai. Nĩndamwĩrĩte kahinda kangĩ kũruta rwĩmbo nĩ very expensive. It goes to you in 100,000 shillings. Na koguo kĩrĩa kĩnene wĩna kĩo kĩrĩa kĩnini wĩna kĩo nĩ gũteithĩrĩria mũno harĩ kũnyitĩrĩra ndungata ĩyo na tũmwĩkĩre hinya tondũ nĩ ũmwe witũ na nĩ ũtĩrĩ kũina. Koguo andũ a Ngai ĩtĩkĩrai gũka no angĩenda mũno tũke thaa 8. Her first wish ni tũke thaa 8 nĩgetha atuone na akene. But in case hutakuwa pamoja na sisi, tafadhali njoo na zawadi yako uweke pale ndio naye asikie vizuri na apate nguvu. Karibuni sana wapendwa. Nimeahidi Yesu kukutumikia wewe mkono wangu urafiki pia tutapita wewe ndiwe mweza sitaiacha njia ukiniongoza impeni haleluya haleluya impeni shangwe kwa Bwana Yesu ndiye mwezo wetu impeni haleluya haleluya impeni shangwe kwa Bwana Yesu ndiye mwezo wetu dunia ikaribu Bwana siniache na mengi majaribu yako pande zote siku zote adui ndani
Imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mwezo wetu. Imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mwezo wetu. Taithi, mundu ena taithi yake. Okay. Imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mwezo wetu. Umewapa ahadi kwa kufuatao, kwenda uliko wewe, wawe uko nao. Kei tuhoe ni undu wa iheo ici. Jehova Ngai ni twanyiha kigongona-inĩ gĩaku Ngai. Mwathani, kigongona gĩkĩ kĩ igũrũ kĩrĩ thogora mũnene thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ithuĩ tũgagũcokeria ngatho nĩ wendo mũnene mũingĩ ũcio tũheaga wa gũtũhe ũũgĩ, ona gũtũhe hinya, ona gũtũmenyithia ũnene waku na ũtugi mũingĩ ũrĩa ũkoragwo naguo. Ithuĩ no gũgũcokeria tũgũgũcokeria ngatho nĩ mweke ũcio tũhete nginya gũkorwo twĩ muoyo, ona gũkorwo twĩ na afya ya mwĩrĩ, ona gũkorwo twĩ na indo iria twĩteithagia nacio. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho Jehova Ngai. Ona arĩa twaruta indo citũ Mwathani, na nĩ ũndũ wa gũtungata kũringana na kiugo gĩaku ũrĩa kĩratwĩra. Jehova Ngai, nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ magĩte na ũũgĩ ũcio, ona ũmenyo ũcio wa gũtungata, magĩtungata nyũmba-inĩ yaku, ona magĩtungata nĩ ũndũ wa andũ angĩ nginya matoĩ. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wao Jehova Ngai, tũkĩmahoera irathimo ciaku Ngai. Mwathani, icio irĩ ũtugi mũingĩ. Mwathani, icio itũmaga athuri, ona atumia, ona ciana, ona anake, ona airĩtu magĩe na hinya, ona magĩe na gũkorwo na wega, ona thayũ mũingĩ. Jehova Ngai, ithuĩ nĩ gũgũcokeria tũgũgũcokeria ngatho. Ona nĩ wega Mwathani, nĩ ũndũ wa nginya wa deacons aya marutaga wĩra nyũmba-inĩ yaku Ngai, wĩra wa gũcokanĩrĩria indo, na nĩgetha Mwathani nyũmba yaku ĩgĩe na ũtungata ũrĩa wagĩrĩire, ona kũmenyerera nyũmba yaku Mwathani, na nĩgetha ĩrũgame na njĩra njega. Tũgũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wao, tũkĩmahoera kĩrathimo gĩaku Ngai, ona makĩria tũkĩmahoera ũmenyo mũingĩ wa gũkorwo magĩtungata nyũmba-inĩ yaku Ngai. Tũgũgũcokeria ngatho Jehova Ngai nĩ ũndũ wa itũũra rĩrĩ ũtũhete Mwathani, itũũra rĩega rĩa Karatina Jehova Ngai. Ithuĩ Mwathani tũgũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ itũũra rĩa kĩrathimo, nĩ itũũra riuraga mbura ona matũũra mangĩ matekura Jehova Ngai, ona nĩ itũũra rĩrĩ irio nyingĩ, imwe ikoragwo irĩ thoko-inĩ, ona iria ingĩ mĩgũnda-inĩ. Jehova Ngai, nĩ tũgũgũcokeria ngatho, ona tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ona mĩciĩ ĩrĩa ĩrĩ kuo, ona maũndũ maingĩ ũtwĩkagĩra rĩrĩa tũĩ ona rĩrĩa tũtoĩ. Jehova Ngai, nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ mawĩko maku marĩa ũtwĩkagĩra hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ itũũra-inĩ rĩrĩ Jehova Ngai. Mwathani, tũgĩcokia ngatho, tũkiuga ũthiĩ na mbere na gũtwĩkĩra hinya ona gũtũrathima. Rathime athuri Jehova Ngai, mekĩre maũgĩ mangĩ ona hinya mwerũ wa gũtungata mĩciĩ-inĩ yao, ona gũtungata mĩgũnda-inĩ yao, ona mawĩra-inĩ mao. Jehova Ngai, ũmahe ũgĩ mwerũ wa kumagara ona gũcoka, wa gũthiĩ gũthagathaga ona gũtua ciira. Jehova Ngai, tũrahoya nĩ ũndũ wa atumia arĩa marĩ nyũmba-inĩ ĩno yaku Ngai, onao mahe ũgĩ wa kũmatha, mahe ũgĩ wa kumagara ona wa kũrehe ona gũcokanĩrĩria, ona kũmenyerera indo Jehova Ngai iria ũheanĩte. Mwathani, ona anake Jehova Ngai, ona airĩtu, mahoya maitũ atĩ Mwathani onao mahe ũgĩ, ona mahe hinya, ona mahe meciria
o makumagara ona maguthie ona magucoka ona kuruta mawira kuringana na maugi maria ukumahe Jehova Ngai na nigetha uingi wa irathimo ciaku wonekane Mwathani ona ciana iria ona ugi Jehova Ngai ona cio ciaririe ona cihe ugi muingi ona nicio nireheire ihote kurehe umithio thiini wa matura mao ona nginya nyumba-ini yaku Ngai ona macukuru-ini Mwathani mateithie tuteithie ona nginya turi micii itu na nigetha Jehova Ngai hinya uria ugutuhe uhote kurehe umithio hari indo ona hari kumenyerera indo ona hari gutungata thiini wa miciio Jehova Ngai tuteithie no tuhe ugi ucio na hinya ucio Jehova Ngai nitugucokeria ngatho ni tondu ni uraigua mahoya maitu Jehova Ngai acio maratungata na njira ya biashara Mwathani mahe hinya ni ihoya ritu Jehova Ngai umekire hinya ona mahote kumagara mathie makamathe ona acio mathia kuraihu Jehova mamenyerere na nigetha mamathe na matikone ugwati Mwathani acio magikorwo mena mathire Jehova Ngai mateithie kuona indo na nigetha manyihanyihirwo ni mathire na nigetha mahote gukinyira icio ingi Jehova Ngai Mwathani tuhe kirathimo giaku Ngai na Mwathani otakihoya guhorwa itura riri ya Karatina Mwathani turahoya uingi wa biashara ona maundu mangi maingi ona maugi mangi Jehova Ngai Mwathani tukihoyaga acio tutoi maroka gutuhe maundu matari mega Jehova Ngai acio manyihie no mathahie Jehova Ngai na nigetha kugie na ihinda ria guciarithania indo iria ciothe Jehova utuhete Mwathani kiria tungihoya ni angi aingi moke mena ugi wa biashara ona angi moke mena ugi wa guthondeka indo na nigetha itura riri ritu ria Karatina rithie na mbere na gutugira Mwathani aingi manahoya ni undu wa matura mao no kimahingiria ona Karatina Jehova Ngai ni itura rimwe twendete na ni itura riaku Jehova Ngai turirikane no turehere irathimo ciaku Ngai Mwathani we niwe ithe witu tutingihoya ungi gutiri ungi twinake we ni woheanaga thayu ona ugitiri tugitungata indo-ini citu tuhe afya ya mwiri Mwathani na nigetha tuiganire hindi iria turathimite na nigetha gutigatuike hindi iria Mwathani tungithie kuiganira ucio muru agoka na njira ya mirimu na maundu mangi matari kiene Mwathani tukwihoka we twikwihoka kiugo kiria kiumanaga na kuri we tukwihoka irathimo ciaku Ngai no makiria Mwathani watuhe Jehova Ngai tuhe ugi waku wa gutungata nyumba-ini yaku ona gutungata matura-ini ona gutungata micii-ini itu Jehova Ngai tuhe kuguukirwo kuu ona kumenya kuu na nigetha Mwathani wega ona utugi ucio waku mwega ukorwo githiururuka no turigiceirie mahinda mothe tuhe thayu ngoro-ini citu ona gikeno na nigetha Mwathani tukenerere turi nyumba-ini yaku tukenerere turi micii-ini itu tukenerere tukiruta biashara citu Jehova Ngai ni urio tukinyeirie wega na wendo waku twahoya kirathimo giaku aria marutaga mawira Jehova Ngai mahe maugi ma gutungata na njira iria yagiriire mahe maugi matari ma kuhinyiriria no ni ma kwambararia acio matungataga wega Mwathani ndukanareke makue ngoro Mwathani no gukorwo kunyitirira kwao nikuo gutukinyitie haha Mwathani mahe hinya Mwathani mahe otugi acio manyitiriire nginya micii itari yao Jehova Ngai marathime Mwathani ni tondu ni umahete ugi ucio wa kuraiharahia moko mao na nigetha mahote kunyitirira andu angi ona arutani acio Jehova Ngai marathomithia wega merutire Mwathani makirehe ugi hari ciana iria iri mbere yao Jehova Ngai mateithie no marathime ona acio angi mararuta wira kwa machifu ona nginya kwa borithi
ona nginya gwa thirikari ĩrĩa yo nyene twĩ nayo ya gavana ona MCAs ona ma MP aitũ Jehova Ngai mateithie Mwathani ũkĩarahũra ndungata ciaku cia kũrutĩra andũ wĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra nĩgetha Mwathani kũgĩe na njĩra kũrĩa gũtarĩ irio Mwathani kũrĩa gũtonekaga kĩndũ nĩgetha kuoneke Jehova Ngai mahe ũgĩ ũcio mwega wa gũtungata ona ithuĩ twĩ nyũmba-inĩ yaku Ngai tũrĩ elders ona deacons ona arĩa angĩ Jehova Ngai tũkoretwo twĩ gũkũ kanitha-inĩ waku ona ithuĩ twarahũre na njĩra nyingĩ cia gũtungata ũkĩarahũra maũgĩ ona irathimo nyingĩ nĩtũĩ Mwathani nĩ ũratũigua na nĩtũĩ nĩ ũgũtwĩkĩra maũndũ maingĩ tũrahoya ũguo twĩtĩkĩtie nĩ ũratũigua o thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ amen. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ na ingĩ ciothe amen. Amen. Mwathani agocwo. Nĩ twakinya mwisho wa service itũ ya Gĩkũyũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo John Ndumia na nĩ honokete mĩaraho mĩega. Tũgũcokia buku vestry na kũina rwĩmbo rwerũ namba 294 new 294 new. Ukinyokia okahora jerekeire omatuine nande joe negakinya